Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa sekondarĩ wa Nyakĩambi mwena wa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo mbĩtĩka icio cirekĩkĩire, kũrĩa timu ya Mĩrangi-inĩ FC na Smart Boys FC ciraigananirie hinya na bao 1-1, na thutha wa mĩkwanjo ya penalty timu ya Smart Boys ĩrahotana na bao 5-4. Mwaka kesho arĩa makahotana tukamagĩra gũkũ na mbathi tondũ magakorwo magĩthakĩra mũbira stadium ya Orokarao ĩrĩa ĩrakwo at international standard. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha, ũrĩa ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo, augĩte mbĩtĩka ta icio nĩ cigũthiĩ na mbere kũharĩrĩrio nĩ thirikari yake nĩguo gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ, na oho akeranĩra kũgũra mũgũnda wa gwaka kĩharo gĩa kũhũthĩka nĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Mĩrangi-inĩ. O hamwe na MCA macarie mũgũnda, macarie kĩ mũgũnda, marĩkia kuona mũgũnda manjĩtie mbeca cia kũgũra, manyita nĩgetha tũgĩe na mũgũnda witũ twake kĩharo kĩerũ kĩa Mĩrangi-inĩ ward. Minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ gũkũ Nyandarua Mũngai Kĩongo augĩte timu 26 nĩcio ciranyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ icio, akĩongerera atĩ nĩ citeithĩtie na njĩra nene gũkũria athaki erũ o hamwe na kũhũrana na ũmaramari gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Kwĩna yuthi makĩria ya 2,000 arĩa macokanĩire kĩharo gĩkĩ, na yuthi acio othe mangĩrĩ mĩtugo-inĩ mĩũru, mangĩrĩ ũici-inĩ na kũrĩa kũngĩ, no ũmũthĩ wa mbere nĩ twama engage, wa kerĩ through support ya governor nĩ mekũheo iheo nyingĩ mũno, wa gatatũ nĩ tũkũhota kũmeheria waganu-inĩ ũrĩa ũkoretwo na mbeũ njĩthĩ wa thikũ ici. Koguo nĩ twakena mũno nginya nĩ acio muoka, na nĩ tũkwenderea na through support ya governor mĩbira ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere nginya ward iria ingĩ. Ĩno nĩ ward ya Mĩrangi-inĩ, no kuma haha tũrathiĩ ward icio ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV mathako kuma Mĩrangi-inĩ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.